mbeca na tukwamba gwetha muhotani tu wa mbere ro riu nigetha tukorwo tukimutambura ari oro guku Mheshimiwa Grace wa MCA wa kuria gwitagwo Kanyanyaini ni aturana je ndimugeithie muno chamuno moina Mheshimiwa City muno Grace ni mwageithio ni mundu tagwo Mrs Gaitho wa kwibanga ni mukimwe Mrs Gaitho ni mwe witu na ari othe manatwira muno tugacokia ngatho cia manya muno mundu tagwo Elias Kithe mitambo-ini thank you jure wa njitha twi mitambo-ini muno thank you ni tondu okoro hamwe na ithui wa pa wikura muno wa banana thank you munyiri wa wa mitambo-ini muno mundu tagwo Ngwamba wikura muno asaga na sande sana thank you Mwangi wa Kafrora wikura muna Mobatha thank you muno gitomeka ni kwikura muna wa Murang'a town thank you so much sana wa Geshua Jerry ukaiga wi mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manya ni tondu wa gutwana hamwe na ithui Sifo wetagwo Kamau wa Mamu ukaiga wi mitambo-ini muno thank you na ndata ngatho huru igi mathiko makuria gwa Karonja muthenya wa Wednesday na poreni sana kuri family aria moritwo ni umwe wao na Ngai athina mbe kwa kimombereria kaidini gaka akia na maithori mundu tagwo Zakayo ukaiga Ngai arikane muiritu ucio Ngai ne kumurikana muno na ni njui Ngai ne guthina mbe na gututeithiriria na maundu mothe ni meguthina mbe kwa makiagirira mundu tagwo Fiona wi mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithui na ni wega guthikiriria muno tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku na hatari nganja maundu mothe ni meguthina mbe kwa makigacira chamo aikora muhotani witu twi nake ni wega tumunengere mbeca na tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithui na ni njuri tuguthina mbere atwethete muhotani witu father mwatunganire na wa sister ku Chiza tusemanye nake Dari chaplain wa kwaya thini wa dinari ya Kiambu na tugibanga gathafari ga guthie Mombasa twita kwaya ya dinari na tugibanga atongere makije no menye thini wa andu aria turathi nao hena mundu murwaru ngimurete mundu murwaru ngimwatwira mundu egugithie guthukane makijira cai ni ebangi na ni ebangaga uria kwagiriire ni ndendire muno kucemanya nake muno makiria na twakinya Mombasa ni ndamucaririe na ngimucaria muno na ngimuria riweri wi murwaru ku niguo kungithuka ri ngimenye uria gwikata guhanga na tukiaragia nake na ngimwenda muno ni rwenda mundu tondu ni muthaka ni rugano rwa arakuhe akihe rugano rwake thiku icio twaikere Mombasa thiku ithatu twatindaga nake na akihe story yake kuma kiambiriria nginya mwisho ni rwaheo rungano rutarathira nie ngigia information togo karagwe kugaga ake information uhoro wa ndwari yake na ngimwera ni uria kiria ngikuhe no kiria ndinakio na ni gogona ria mitha kuma mwaka ucio wari wa 2017 nginya umuthi ni thia mitha kwao ndumea mitha ithatu o mwaka good ndio gutirikeo kingi ingimuhe yes ni njuri tukwera mweke wa kwariria maundu macio mo thank you so father ntondu wa tondu ingi muno metikagira gutengerera mundu ere thina-ini andu ingi ni kwaria twaragia kukamurumia na tugeka maundu maria mangi mothe no njetikire nyambe otogwo ndiga kwena mundu nguite ni kwamba kuhe muhotani witu wa mbere nigetha twambe tumuikie mbere muhotani wa ile thimu yake andika *496 asagura ekira ciringi kuma 70 nginyagia ciringi 1000 arikio uguo aesagurira box yake na nikitwire ni wahota na muhotani witu wa mbere twambe tumutangathe ha chamu aiko twi nake nigetha tuthie na mbere okay muhotani witu etagwo Jacinta Degwa twi nake mitambo-ini nema we mwega we ni kwega muno horo waku mwega muno no urathikiriria kwibanga kupende yama riu ri we ni we ukuingirite thiini wa kihitahitano gitagwo Ndumu na Lotto hello no ingira thiini wa kihitahitano giki na kuringana na uria ndirona ni wakira *496 hash nema wacoka wekira mbeca cigana wekira ciringi 130 130 bob wacoka wehotanira ciringi ingi na ingi ciringi 86 na ciringi 800 kupende yama 86,800 congratulations we no motani witu wa mbere wi gaya murathi wi ina gani besi ya mahanyori okoni mwahurira ri ni ndeteke ni ciama
Kaima ye gugane cia maheni. Asa nikio twacenjia maundu mothe nigetha tugikie mbere nigetha nawe ukiigue wi sawa. Eka tutela toni atiriri kana message ni ya makani ya maheni. Haya. Thank you so much. Nijiro ikero kiake. Kai ni radio gweka atia ma. Haya, thank you. Sio wote rwito wa mbere. Ona we no gena mweke wa kwihotanira mbeca. Turakora we ni urecagurwo kwenda kuhotana mbeca cigana. Turucio hotana 80,000 na ciringi 800. Ona we urabatara gwikora undu muthu muno wandike *496 hash. Warikio guo wikire kuma ciringi 70. Tarucio kira 130. We no wikire kuma ciringi 70 kana 500 kuringana na uria kwenda ugwikira. Na warikio wikira mbeca ucoke wikire wicagurire box kuma box 1 nginyagia box number 6. Warikio guo no gutangatha haha nigetha tumenye ati wewe muhotani witu wa mbeca. O ura rathi na mbere ukiri maita maingi muno wina meke maingi muno ya korwo kihotana. Karibu sana. Riu ri wamenyire wina thina wa higuri. Ni ngugĩndaciarirwo ndĩ nomo ta ciana iria ingĩ ũrĩa ciciaragwo na ngĩambĩrĩria cukuru ngĩthoma wega na kwaria mũna ndarĩ mũndũ mũũgĩ nginya cukuru. Rĩu hĩndĩ ũciarirwo kũ mwena ũrĩkũ? Njiarĩirwo Kiambu kũndũ gwitũra rĩtagwo Ting'ang'a. Ndona hena mũndũ wanyandĩkĩra haha njĩra nĩ wa kwanyu. Aya rĩu ndaciarwo kũrĩa Ting'ang'a na ngĩthoma ngĩthiĩ primary ngĩthoma wega ngĩhetũka mũno kĩrathi kĩa 8 ngĩthiĩ high school ngĩthiĩ Kagwe Girls, a very good school by then, na ngĩthoma nginya form 4. Ndarĩkia, in fact ndĩ high school ndarĩ games captain and I was very hyper and very active, mũndũ ũrachangamka biũ. No ndarĩkia form 4 ndeka kĩgerio rĩ 2009 ndarikirie 2009 niguo ndambĩrĩirie mathĩna ma mwĩrĩ. Ndambĩrĩirie ũguo kũigua gũtahĩka, kũigua gũthikio ũru, ngĩrigwo nĩkĩ. Ningĩ ngĩ notice urine output yakwa nĩ ra reduce. Koguo ngĩthiĩ ũrĩa mũndũ athiaga to clinics no mo here and there mami magakĩndwara ka clinic ngathondekwo ngainũka. In fact nĩ ndirikanaga ndathondekagwo mĩrimũ ĩno, malaria na typhoid, tondu symptoms icio nicio ciokaga. Ndathondekwo ndaheo ndawa rĩ, na ndũkarigane waheo ndawa icio clinic icio na nĩ misdiagnosis ũkwambĩrĩria kurwara mo. Koguo ndathii anafu hĩndĩ ĩyo ti ta thaa ici nĩ nyonaga wathiĩ clinic nĩ maragũthima kĩndũ ta pressure, magagũthima cukari, atĩ makambia na icio makamenya wĩnacio kana ndũrĩ. Haya rĩu niĩ ndambĩrĩria hau nĩguo ndathire monire ndirekwo ũndũ, reke mandũme thibitarĩ nene. By then nĩ Kiambu District Hospital nĩkuo ndagĩthire, na nĩ ndirikanaga my sister waimĩte Kampala arĩ holiday, niwe wokire akĩrwo nĩ mami gũthũkia mwana Kiambu arorwo nĩ atĩa. No hĩndĩ ĩyo thibitarĩ cia district ũrĩa ciahetwo itĩo. Haya ndathiĩ magĩthima pressure makĩona aca ũyũ mwana nĩ mũrwaru. Makĩthima ithimi cigana ũna cia thakame, makĩndũma makiuga no mandũmire referral ona matingĩni admit kũu. Rĩu mami my sister akĩnjokia mũciĩ akĩra mami rĩ, mami nake already kwari very late, no makĩona ndingĩrara ũguo, koguo makĩnjoya makĩndwara ina private mission hospital hau ĩtagwo Nazareth Hospital. Ngĩthiĩ, unfortunately by then ndagĩtarĩ okaga once a week, ndagĩtarĩ consultant. No ndagĩtarĩ mathiaga na kĩrĩa levels. Rĩu consultant kuonekana thibitarĩ ĩyo rĩ onekaga once, no nĩ akorire njĩkĩtwo, na nĩ ndirikanaga kwari Friday rĩrĩa okire, no nĩ nda-admit on Tuesday. Oka ona ithimi akiuga Ngai mũigĩte mwana ta ũyũ gũkũ na ena mũrimũ wa higo. Niĩ ndirĩ ndakira ngeciria ciĩga ici cikoragwo gũkũ thĩinĩ no irware, ndeciragia kũrwara nĩ homa kana tũmĩrimũ ta tũu. Akiuga na tondũ ithuĩ tũtirĩ na consultant wa higo no tũmũribaire Kenyatta ĩrĩa nene ĩno referral ndĩakĩrĩ kuo. Koguo in fact nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio mami ani transferire tondũ arĩ wiki, andũ acio othe marĩ mũciĩ. Akĩnjoya akĩndwara Kenyatta. Twĩ ngari-inĩ mũthenya ũcio nĩguo ndonire maithori ma mami witũ, tondũ akinya kũrĩa agĩĩkire ũrĩa nginya rĩu nĩ nemereirwo biũ, agĩĩkire ũrĩa kũnduta ngari-inĩ andware harĩa ha emergency.
nginya tondu nginya kwioya nginya kunjikira stretcher arehe stretcher hari parking na hari very squeezed ungeririkana Kenyatta agetha mundu amuteithie nginya soldier Kenyatta ni wihangie akiaga mundu no mwe acoka ikarire ngari ni ndirikanaga aikarire steering uguo agiita maithori ni nani ngimaka ngirigo kari kuona ni ndi murwaru hau mami akihurirwo thimu ni muratawe akimwira kai wiku ni ndwarire mwana Kenyatta ito ni eheirwo muno ndamuruta kuria Nazareth gwiciria mutumia ucio athiite kunyona Nazareth akimwira aca okorwo wi Kenyatta reke ndume ni murata wa mami witu reke ndume ng'ania akoragwo kuu na arutaga wira hau na hau mwiritu ucio atumirwo ni that friend of my mom niwe wokire makinjoya makindwara makiona uria hana matikundwara hau emergency makindwara Doctors Plaza kuu nikuo ndonire ndagitari wa mbere na ndonire cardiologist by then athima ithimi ciothe tondu nĩ ndagĩtarĩ mationaga ithimiria ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ agwĩkire no nginya ake ciake which is okay nigetha a confirm akiona nĩ higo ndĩ mũrwaru by then nĩ ndambĩrĩirie kũimba magũrũ mwĩrĩ nĩ waimbĩte ũyũ ũngĩ nginya gũkũ makai no mũndũ at first eciragia nĩ kũnora kũnora ciĩga mĩena ĩmwe tondu already nĩ nda reducete weight biũ nĩ ndirikanaga my sister maugaga ngai nginya kũhĩnja ũyũ ahĩnjĩte nginya maitho magakondoka so haya rĩu mami magĩkĩndwara ndagĩtarĩ ũcio akiuga ũyũ no tũmũbukĩire consultation ya ndagĩtarĩ wa higo tondu nĩ higo no niĩ ndingiuga nĩ higo tondu cardiologist no nĩ tũmũnengere ndagĩtarĩ wa higo harĩa twaingĩrire kwa ndagĩtarĩ wa higo na ndikanariganĩrwo aigire mũirĩtu ũyũ nĩ mũrwaru higo kũmũrora tu akera mami nginya ta mũrore haha ũguo imbĩte mami akona na nĩma nĩ imbĩte ndikuonaga akimwerethera akimwira symptoms iria mundu akoragwo mũrwaru higo by then kia githimo kia higo gitagwo UECs urea creatinine urea electrolytes and creatinine kiu githimaga tondu higo cirutaga wira wa kuruta giko mwiri koguo wekwo githimo kiu ni gikuoneka kana higo ni ireka atia tondu yaktaga ta gicungi nicio icivaga giko gikauma na mathugumo na thakame no ingĩ theru igacoka mwiri na nikio anirifaire riu no nyambĩrĩirio dialysis na ndagĩtarĩ ũcio ari mundu on point erire mami kengwire mundu ekurwara higo ne stage ino tondu githimi kiu nikionanagia we stage ki we stage ithano cia kurwara higo stage 1 2 3 4 na 5 stage 1 ri ni percentage ya kuma 80% gucoka na iguru nginya igana no stage ino 5 ri ni end stage ati mundu uyu ni murwaru higo na ndiri ndu ingikikwo na higo ni ndagitari we genuine ni akwiraga end stage kidney disease has no cure ndiri na muhonere no niri na kindu gitagwo treatment. There are two types of treatments. Ya mbere ni dialysis na ya keri ni transplant gwikirwo higo. Dialysis ni guthambia thakame. Dialysis ni guthambia thakame. Neo mambagirira tondu ndungikwa transplant na muthenya umwe gwikirwo higo ndungikirwo ti kindu kia muthenya umwe koguo magigibanga ngiambiririo dialysis na ndirikanaga haho ngindora ni ndegaska niho mambiririe gwikira kindu gitagwo catheter ni njui wanacemania na andu angi marwarite higo na we new patient ukoragwo wina catheter ni tubaibu makoragwo mekirite haha nigetha gakoragwo kahana wai uguo na guku gagakorwo straight koguo haha makaingĩria mwĩrĩ vein-inĩ yaku maingĩria vein igagathie rĩu we wathie dialysis maricomoraga magakũingĩria mwena ũmwe wa kũruta thakame ũkaingĩria macini-inĩ na gaka kangi ni gagucokia tondu higo ciaku wira wacio ni kuthambia thakame na riu thakame yo already ina giko gitiraima mwiri waku tondu ndurathuguma ni kuri andu mangiuga ni mathugumaga na giko marigagwo mathugumaga atia na ni arwaru higo uria ngwirire ati stage cia kurwara higo ni ichi no ithano no ukorwo stage 4 no urathuguma no mathuguma maya maku matiri giko mararuta no anyita
Riu uguo niguo ndagitari ucio akinyambiriirie ni ndirikana ngiadmitwo ngikoma thibitari na ngikirwo catheter iyo na ngiambiriria dialysis. By this time ndatwikanite ni ndatwikite mundu ona utareigua. Ni ndirikana ngitwarwo pump cafe iyo lab iyo ya gwikirwo catheter iyo ndieiguaga. Koguo ni ndekorire muthenya uyu ungi, I think the following day niguo ndekorire ndi machine-ini ngikwo dialysis. No reke ngwire ni ndioi dialysis niki. I never had, ndieiguite ati kuru mundu ni arwaraga higo. Ni ndirikanaga mami akibicana na ndagitari ucio akimwira muiritu munini uyu angirwara higo atia. Muiritu na nie kuu nginya ni agithiete akona aria marekwo dialysis ni athuri akuru. In fact I remember ndari muiritu wa keri tondu uria wari hona ndari muiritu ari mutumia bit mundu wi 40s na nona nie ndarwara na miaka 19 tondu daima form 4 19 years. Yes, ndarwarire na 19 no igwa daima form 4 208 na hindi ndari na 18 years mwaka uyu wa 29 niguo ndarwarire higo na ndwambia gwikwo dialysis na ni ndambia gwikwo dialysis. Riu hau niho blood pressure kegwire kiria gitumaga higo irware. Higo mundu arwaraga ni kindu gitagwo blood pressure. High blood pressure ni tumaga higo ciumukane tondu higo ni iteithagiriria ku produce hormone ya ku balance hypertension kana blood pressure yaku. Koguo higo ciaku itakuruta wira, pressure yaku ikoragwo iguru all the time. Na ndukariganirwo pressure iguru ithukagia indo nyingi muno. No kindu kia mbere yambagirira muno ithukagia organs ithatu. No muno yambagirira higo, mangi ni maitho na gatatu ni brain. Funny enough ni affected icio ciothe tondu gwiciria ndaciarirwo na pressure no ndiamenyaga no ni ithuĩ Africans tutire tendency ya guthie guthimwo ona guthimwo uthi ati uthi wirega guthie kwi ndagitari agaguthime riria ri wiurie witwarite uguo kamwira ndenda guthimwo uthia tondu ni wikire kaundu niko gagutwara ki guthondekwo. Riu pressure siki ni ciani affected na by the time ndakinyire kuu ri already ginya makinotice ni ndaturagwo ni mutwe muno ni undu wa pressure no ona tutiramenya. By the time mama nejaga kumi control ri au niho ndagirire stroke iria ngwiririe horo wayo 2010 abonyitiriro hau uguo. Father gwakinya hau guthiaga atia riu we ni wareherwo murwaru na no igwa riu umuhea kirigiriro atia riu maundu makoma mari meri. Murimu ni murimu wa mbere athi thibitari niguo aroro wega. Daktari arikia kumenya murimu ni kiri abire dawa ciake ri hau hangi ni ki ithiti mahoya riu no tumuigire mbere ya Ngai na ndu Ngai ni ohonanagia ri na ni uwi thiri ciothe no maithu tumenyaga thiri ciothe na uti mundu wi thiri ciothe tiga Ngai. Ngai niwe uwi hare kuhutia either mundu ucio ahone kana amoe. Mundu ni maigana ni meri. Koguo mundu athie thibitari athondekwo arorwo arikia kurorwo ri riu oke tumuhoere na keiguithanye na ki na Ngai niguo mage na ngwataniro no ndona mwathani ri ahonanagia ri orega mundu atia ni witikitie no nguhonie. Yes, ni witikitie ni nguhonie wetikia ri macio mage tugatigira mwatha no ndu niwe uwi thiri ciothe na niwe uwi uria angika thini uturine wa koguo niwe gakwihoka mwathani. Okay, tuti gwe karagu ni njui cases ire muno ciuka thini wa uturo waku ni njui gona kwina andu ingi muno to ni ingihoro na andu ingi muno thi mundu especially mundu ringi na murimu na kindi murate ni mwaritie na kara ni including ni mwenyewe ni muragia ni mwaritie na karangu ni njui ni guturania atia wika especially cases ciuka no henda gikorwo imwe tundirikanie ati we uratwirorera wina mweke wa kwihotanira mbeca o tora kungiota kwina andu ingi muno maikaga atiriri kae mbeca icio mutange ya munengere murwaru o murwaru ena mbeca ciake tondu u ni mundu ratwirorera muno na ngi ni kwenda kuhotana kuma ciringi 70 ginya 1000 urabatara gwandika *496# ucoke wikire utume kuma ciringi 70 ginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 ginya box 6 we no kumenya niki wahotana ho o ringi we hau na no igwa ni gubatara mbeca no igwa ni cokete the kimuhuko na no bere tugikie mbere riu ni tucenjetie maundu nigetha tukuhe mweke wa kwihotanira mbeca nyingi muno we no ri thuragira mbeca iria kwenda kuhotana urabatara kwandika *496# warikio guo utume kuma ciringi 70 ginya ciringi 1000 ucoke we withurire box iria kwenda kuma box 1 ginya box 6 warikio gwika guo wetere njuke ngunengere mbeca thwa kainda gatari kunene oro riu
mundu wothe woe thimu yaku andike *496# wekere kuma ciringi 70 ukinye nginya 1000 orerekera mbeca nyingi no gukwihotanira mbeca nyingi muno na noguo ina meke mingi muno na ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 njuke ngunengere mbeca nigetha tugikie mbere we wanarehwo uhoro wigie andu ingi marwarite nginya cancer na ngima korwo marwarite nginya uhoro wigie higo kesi cikoragwo ciana tondu njui manatwara nginya andu ingi bururi wa India guginie gwiraga atiriri ndathomire handu Daudi akiuga ati Ngai niwe menyagirira higo citu na ngikorwo hari kindu ngwiraga ngugi out of experience ya andu arenda na cemania nao mena thina wa higo akorwo hena murimu nditigirite ni ucio wa higo na kiria giatumire ndiwitigire ni giki ati giko giaku kiria giothe ki mwiri gitingiuma higo ciaku cingibiru andiko ndakwiririo ngiona mwana waku agithuguma oriri tiga kumuhura cokeria Ngai ngatho mwana ucio ni arathuguma umuthi kiria gitumaga Trizard agekwo dialysis ni kurutwo giko kiria tondu no akwire rita riake ria muico guthii kahinda kanini ria riri koguo giko kiu gitirauma kiraritainwo mwiri nikio ukoraga mwiri ni uraimba riu handu ha mwiri ukiimberi nikio gitumaga wigue mundu tariwe wikagwo dialysis cigana twikagwo maita meri per week o wiki maita maigana meri kiria kiratumire nyende muno ona guka na Triza haha ni giki ngugi kuri maundu mandu makoma huthitie muno kuri mundu ugaga ni no thakame haica blood pressure no waigua pressure maundu maria irehagiriria mundu no gukorwo ni stress citumaga pressure yaku yambate orukwende ni yathinagia muno ndagitari akinjuria atiri niki giki gitumaga yambate na ni maundu ndanyitaga toguo ndirakwira mauga ndina muhiki ngarara gatinda toro no rui andu nimwe nimonaga tatu atuikire don't care no ngugi ni ngwenda gukuria ndagitari mwe muthuri mukuru muno wa kuria India thiete akindora njuririe atiriri uge ni kindu kiratuma pressure yaku yambate ni thina ngimwira aca wina thiri ngimwira aca akijira atiriri takoma haria ngikoma wanawa thibitari akijira atiriri agicoka wanawa yathira akininga hindi ndunyitwo nginya thimu akijira riu ukira riu njira niki gitumaga pressure yaku yambate tondu ni ui nie ngimwira nie ri pressure yakwa yambataga tondu ni thikagiririo ria andu marauga ki muno na mauga ari ngamakua akijuri atiriri wakua ri ni magatiga kumaria akijira njira imwe ya guteaniria maundu maya ni kumarabish utuike don't care tondu kiria githiniti a Kristiano ingi na father njugi uguo ya thini njui tariu andu matietigirite Ngai toria metigirite andu mekuga atia tariu theci no igue mundu akiuga karago ni atuikire don't care ati onerwo unari acokagiria mundu oro hau no ni kumenya ndamenyire kumenyerera higo ciaku ari ni kwi bata ukira ukenia kirindi ni kwi bata gukira gukenia kirindi nikio wanjira nie ngwiroragira uguo Ngai kwira atiriri ni sawa giuke uhure uhoro cio gitithwa githira tondu ngitikira ri tariu muthiri ungiru na mwana Triza shoini na Triza ni we uyu naho hambiririe gukanari wa mitu argument niguo ingitikira na mari na father mobatha nduraririkana na kwaja father ni monetwo na no hindio matiramenya ati father hindio mari na Triza ri father ni kumumiriria mumagiriria kamwira atiriri ni ndaiguire timu-ini yakwa ri hena mundu murwaru no ni ngwenda gukwira ona wi murwaru wina gitumi gia gu celebrate andu aria angi magi celebrate ndakwira ngugi angikorwo hari andu matete higo ciao macitete ni tondu wa guthikiriria andu na nikio ndathikiriria rugano rwa Triza tukeria nake na thimu tondu twaririe ihinda inene muno ndonire ni wega oke aririe andu amere atiriri ona tukimenyagirira tukiugaga atiriri ni ndiramenyerera higo ciakwa itikafail onawe menya maundu maria maku we mwene ungika wimenyerere we mwene good na tutariria wega in fact atura nginya uria mundu aroraga pressure nikikaga atutariria nginya kabe ndagitari kane murimu etagwo thira ni kothi
Njorua ya kothi nĩ niĩ ona mũndũ gwĩtwo ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnjĩta. Nĩegũgwĩta baby top nĩ Baby mũndũ top nĩabatiĩ agwĩte. tondũ rĩu njorua ya kothi ĩtuĩkĩte nĩ ũndũ wa experience ya mĩaka 14. Rĩu ũgwĩkwo transplant rĩ? Rĩu gwagĩkinya ndagĩkirwo dialysis mĩaka ta ĩrĩ ũguo, andũ a gĩcagi magĩkĩona mekĩka harambĩ na nĩgetha ngĩthiĩ kũrĩa India na nĩkuo ndekĩirwo transplant ya mbere. Funny enough my sister nĩwe othe marũaga nĩ niĩ ngwenda kũrutwo, nĩ niĩ ngwenda kũrutwo. Sisters yaku makĩrutĩra gũkũhe higo? Sister yakwa rĩu nĩ ũrĩa mũkũrũ nĩwe wakĩbitire by that time, tondũ ndagĩtarĩ nĩ mathiaga magakũria ciũria ta rĩu makona rĩu nĩ tawe brother yaku na sister yaku akarora akona Mwĩ sisters cigana? twĩrĩ ana. Sisters ciakwa nĩ 3 na brothers nĩ 4, koguo tũrĩ 8 gwitũ. Koguo ndona nĩ aigana nĩ 8. No my sister nĩ akĩmachire na tũgĩthiĩ nake na akĩhe higo. By that time amachire tondũ we arĩ na ciana 2 by that time. Koguo ndagĩtarĩ makĩona it's better gũkorwo na mũndũ ũyũ ũgĩte na ciana gũkĩra ũyũ atagĩte. No ti kuga mũndũ utagĩte higo ndangĩkũhe. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 ena wĩyathi na angĩkorwo fit athimwo ithimi ciothe iria ciĩkagwo to nĩ nyingĩ no akũhe higo. Mũgũthiĩ nginya India gwĩkĩrwo transplant kana mwekĩrirwo gũkũ bũrũri-inĩ? Twĩkĩirwo India, state ĩtagwo Bangalore. Nĩkuo twekĩirwo higo, nĩkuo ndarute my sister etagwo Shiko na no nyende kũmũ appreciate mũno tondũ kũheana higo ti o ũguo mũndũ father ona no akwĩre mũndũ no one tarĩ gũthiĩ kũingĩra CS ti CS atĩ ũrathiĩ tu ũkarutwo kĩga. Nĩ ũndũ umana na kũu ngoro-inĩ no ngĩigua ũkĩrutwo wĩ ndona we wĩ mũndũ ũmwe wa bata mũno na nĩ ndĩmahoyagĩra mũno. Shiko nĩ erutĩire mũno na ũmenye ta ndona ũyũ aingĩraga thieta mbere yaku, aingĩraga ta mathaa 2 mbere yaku agathiĩ akarutwo kĩga kĩu. Higo ndũgacire higo teka good yaku ũguo nĩguo higo ciaku cigana na nĩ 2 na ciĩ more to the back than to the front. Icio native kidneys iria ũciarĩtwo nacio na nĩ 2 na ta rĩu we ũmũthĩ ũyũ no ũthiĩ ũthimwo ũkore wĩna ĩmwe no ndũĩ tondũ ũrĩ wathimwo. Na nĩkĩo ndaiga mũndũ ũrĩa wĩtagwo ndona akoragwo very important person tondũ we akĩtĩkĩrio akĩhetũkio ũguo atĩ nĩ atuĩke ndona nĩ mũndũ ũthimĩtwo maũndũ maingĩ mũno. Magagũthima makona wĩna higo 2 yes na ũheane 1. Magagũthima makona ndũrĩ na pressure, ndũrĩ na cukari, ndũrĩ na maũndũ mau mothe marĩa mangĩtũma magakũrehera thĩna thĩinĩ wa mũico wa ũyũ wothe. Koguo nĩ magũthimaga na andũ no ndĩmere mũndũ akanetigĩre gũtuĩka ndona tondũ ndona ũgĩthiĩ wĩtĩkĩrio atĩ wĩingĩre thieta. Ndĩrona andũ makiuga atĩ mũndũ nĩ araikio mũtitũ kana kũrĩa metaga shakohola atĩ andũ nĩ marutagwo higo. Higo ndĩrutagwo ũguo atĩkaigwo. We don't have even that. Higo ndĩigagwo. Higo nĩ ũkĩrutwo ũyũ ũngĩ hau nĩgetha wĩkĩrwo. Good. Nĩ njũĩ nĩtũgũcokereria o thũra nĩndĩramenya Karangũ rĩu Triza nĩ arabatara gũcoka kũu agathondekwo na nĩ njũĩ kwĩna mbeca cirabatarĩkana. Nĩ njũĩ mũrori witũ nĩ ngwenda gũkũharia nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũrũgama na Triza tondũ Triza nĩ arabatara mbeca. Nĩ egũtũtarĩria rũgano rũu wega tũgĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha tũrũgame hamwe nake. Na wecha mũkorwo waharĩrio ũkorwo waheo pay bill na thimũ iria tũkũhũthĩra nĩgetha Triza nake tũrũgame hamwe nake na natũthomithia maũndũ maingĩ mũno wega kũmenya. Thau nĩ hena kaũndũ kamwe ndathoma ũhoro wĩgiĩ kũmenyera pressure ciakwa. Nĩ ndaigua nĩ kaũndũ bati gwĩka na gũthiĩ gũthimwo. Wekĩkara gũgathiĩ ũgathimwo nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me mega. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa gũteithĩrĩrio mũtũrĩre to maũndũ marĩa mangĩ mothe ona gũthoma ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro kũmenyera higo ciaku na maũndũ macio mangĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩtũkũrũgama na Triza wĩharĩrie we wĩ hau nĩgetha tũke tũrũgame nawe na no tũkũhe mweke nawe wa gũthiĩ na mbere ũkĩhotanĩra mbeca ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa tabara ya kwĩbanga. Tũrabatara kũhihinya *496# warĩkio wĩkĩre kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 na ũrorekera mbeca nyingĩ mũno ũguo na mweke mĩingĩ ya kũhotanĩra mbeca nyingĩ. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre ũcagũre kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia gwĩka ũguo wetere njũke kũnengere mbeca na nĩgetha ngũtue mũhotani ngĩcokire nĩ wegũka kũnengera mbeca na gũcagũra kuma kũrĩ list we ũkorwo ũhinyĩte *496# ũcagũre kuma 70 to 1000 na ũrorekera mbeca nyingĩ mũno na ũguo na mĩeke mĩingĩ mũno ya kũhotana. Ũcoke ũcagũre kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia wĩka ũguo njũke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũno. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini tu nĩgetha njũke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.
Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumu Lotto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Thank you. Toka gucokeria ngatho cia manyamano tondu twanite hamwe na ithini wa tabara ya kwibanga. Turathii na mbere na kwibanga na toka gucokeria ngatho cia manyamano tondu urathira mbokoro gitwariria we uratwira we mitambo-ini tugacokia ngatho cia manyamano. Ningugite ngicokereria niguhe mundu mbeca ciringi we no urethura ukuthana na mbeca cigana. Karish DJ Karish we mitambo-ini muno. Thank you na Njeri wa Gathuri kure muno Dubai. Thank you. James wa Kamaguta mitambo-ini muno. Engineer Jogu kagira githirie weche na Charles wa Karasime kure muno Murang'a. Jugire guhe mundu ukwa mbeca mundu kwa thimu yake athie kwa andike *496# asoke athure any amount kuma ciringi 70 nginya 1,000 na areke wikira uguo ecoke asagure kuma box 1 nginya box 6 nigetha njuke ngunengere mbeca wi hau na no igwa no cokete thike muhuko na kwara tuko boost in one way theather urabatara kwandika *496# na warikia gwika uguo wikire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 na warikia wika uguo usagure kuma box 1 nginya box 6 na warikia uguo wike njuke ngunengere mbeca thakaide gatari kunene. Arĩa othe manatwandĩkĩra mũno tugacokia ngatho cia manyamano tondũ wa ũmwe mũtwarĩte hamwe na ithuĩ na tugacokia ngatho mũno mũndũ tagwo teacher Oscar kumena wa Gĩthũngũri Girls mitambo-inĩ mũno Njoroge wa Stemax Photography. Thank you Jor nĩ ũkũrĩkĩte mitambo-inĩ mũno. Gathoni wa Waruguru mitambo-inĩ mũno na arĩa othe manatwandĩkĩra Nerinerius. Thank you. Na tugacokia ngatho cia manyamano tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Chamo no tũte gũthiĩ na mbere na tabarĩra aikorwo motari witũ twĩ nake Chamo nigetha tuhe motani witũ wa mbere wa keri nigetha akorwo ena mbeca we mwega na Chamo nduramenyithia motani witũ wa mbere emergency nta wa keri Chamo unjire no aya mundu woire *496# ekera kuma ciringi 70 nginyagia 1,000 na arikia gwika uguo athura kuma box 1 nginya box 6 Chamo tunengere mota nigetha tumunengere mbeca ciake. Hello. Hello. We mwega. Uno makiria. We mwana ule kwa bũrũri witũ wa Kenya. Ni mwana wa Kimende. Kimende. Kimende no wene kwa gwitũ. Handu hetagwo Fazi Kimende. Rĩu naguo gwitũ rĩu ikoke na hau handu hetagwo Kabunge. Aya. Rĩu we Kabunge rĩu nĩ kwa gwitũ rĩu we ũkĩrĩ wa kũrĩa gwitũ mũciĩ rĩu rĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Na wandĩka *496#. Yeni. Wacagũra box ĩrĩkũ? Namba 4. Wekĩra mbeca cigana? Wekĩra ciringi 100. Na ngagũkoma hana ta mũthuri. Wahota na mbeca cigana? 250 na 500 igũrũ. 250? Ni na mangĩ 5 igũrũ. Hey, congratulations. Rĩu mbeca icio tondũ kũu nĩ kũrĩma mũrĩmaga to kũrĩma nyeni.
Ndio kile mboga muno na mazuku mari goko. Thank you so much, congratulations. Thank you. Thank you. Nothing bena kwifango citagwo George Gitau Mwangi. Turakwira we no urenda gwitua muhotani. We ni wo gwicagurwo kwenda kuhota mbeca cigana. Ona nie nguo wakaraja hati andu ndiratuika involved. We ni wo urecagurwo kwenda kuhota mbeca cigana. Turabatara kwandika *496#. Othie wikire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. Warikio guo ucagure kuma box 1 nginya box 6. We witue muhotani ari we. O ringi wandike *496# na wandike kira *496# coke kire kuma ciringi 70 nyagia 1,000 na wandike gwika uguo uthure kuma box 1 nginya box 6 nigetha witue muhotani thutha kaida gatari kunene muno. Thank you tondu arathe maratwirira na riu ningwenda chamu nigetha tondu turamenya Triza ne gufatara mbeca ningwenda cha utuharirie pay bill yake nigetha tukutukembe guciheana turafatara mbeca cigana Karangu. No wega atutaririe wega me mwene ni soke atuherugano rita getha nake cha mukoro watuhe namba icio urafatara mbeca cigana ihinda riri. Transplant yake ri ni gukana na moritu maingi tondu ndukariganirwo ni kiga kirekirwo thiini wa mwiri waku na tondu ndekiritwo kiria kingiri koguo mwiri waku ni uformaga immunity ya na antibodies na icio antibodies cikageria go fight koguo cietereirio cikarite ta thigari ikorwo cietereire ati kindu kingi kingegeria kuingira mwiri ucio ni gikuhurwo koguo ndagitari ni magu prepareaga no nginya make kindu gitagwo desensitization ku ni kurehe antibodies cia kuthe nigetha kiega giki wekirwo thiini wa mwiri waku tondu ni foreign body ingiingira mwiri waku nigetha immunity yaku ndikae kumifight back koguo transplant yake ndiretio around 5 million ndukariganirwo hakoragwo na dawa tondu murwaru wa eco transplant aikaraga on lifetime medication tondu no nginya immunity yaku iturage ithi nigetha immunity yaku ndikae ku fight kiga kiu wekirwo thiini wa mwiri waku na ni undu wa kiria ndekiritwo mbere na antibodies thaici ni miaka okay ndinakwira nda yaferire iyo ndahetwo ni my sister yikarire miaka 4 na nuthu igicoke ikifail maigaga ni kindu ni gututariria ni gukwema kiwa gututariria rugano ruri ruothe nonete mundu wa gukuhe ino ya keri ndina ndona my sister aya matigarire ri othe ni maramatch na that's the best thing na Ngai na ndimucokerie ngatho tondu ni metikirite kuhe higo na ni oru mekuhe higo ucio mwe. Thank you. Already nituonete hena mundu witikirite kumuhe higo ni sister yake na riu ithu turafatara kumunyitirira arafatara more than 5 million na nijue we wi mukenya wa wendi mwega no witikire kurugama hamwe na ithi na cha mutafathari tutikire nigetha mwirori uratwirorera tukima haha tukorwo twina kirigiro ati maundu mothe ni mekwagirira nigetha mundu gusupport arafatara kuthira mutataro we wi yugire na kanua gaku nigetha mundu ani support andu airoreri othe aria mari nyindorera ni no uhuthire pay bill woe thimu yaku thaici wikie kindu kiria ungihota kiria Ngai egukuhotithia 8057419 origi pay bill ni 8057419 waikia 419 8057419 account no wikire ritwa riaku na tariu twiguku Kameme no wikire Kameme nigetha cikamenyekana ati ni mu thikiriria wa Kameme waikirie mbeca iyo nigetha ekire ritwa riake acoke andike Kameme o rigi pay bill ni njikire hau uguo ni 8057449 niguo 805 ni 74 419 okay 419 iyo 8057419 iyo niyo pay bill yake account rimwe no wikire ritwa riaku tugurerwo ucoke uge ukimite guku gwa Kameme no undu mwega muno 8057419 account rimwe ikire ritwa riaku ucoke wikire kindu ningi no huthira thimu yake ni 0721 520300 origi no wikire thimu yake 0721520300 riu ni hinda ria kurugama na Triza tumuhe mwihoko na tumucokerie mwihoko tafadhali ikorwo wi hau Ngai ni akurathimite no utuke kurugama na ndungata ino nigetha tumuhe mwihoko na tumucokerie mwihoko wake urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa no uthie gwa pay bill wathi gwa pay bill ukwandika pay bill wikire 8057419 account rimwe ikire ritwa riaku no ariki wikira ritwa riaku wikire okay nigetha ukorwo
tukirugama hamwe na ndungata no ningĩ no hũthĩre thimũ yake 0721 52300 turugame nake nigetha maundu mothe matuike magũkorwo makĩgacana tũgũcokia ngatho cia manyama tafadhali wĩrathi na mbere na gũtwĩrorera wĩtĩkĩre kũnyita itemi nigetha tũkorwo tukĩrugama na ndungata ĩno nĩ twakũhe mweke wa gwĩka wega koguo nawe no wĩke wega na maundu mothe nĩ megũthiĩ na mbere makĩgacĩra rĩu rĩ nĩ tũcoke back rũgano-inĩ na nĩnjũĩ tũikara twĩkũrikanagia mũrori witũ waheo higo ya mbere nĩ sister yaku rĩ yacokire gũbĩrwo rĩ yacokire gũfail ĩrĩa ndekĩrĩtwo 2011 October ĩno ndekĩrirwo ĩgĩikara mĩaka 4 na nuthu ũguo ĩgĩfail 2015 ndambĩrĩirie kũrwarĩrĩra kũrĩa ngwambĩtie nakuo noguo ndambĩrĩirie kũrwarĩrĩra nĩ wagĩrĩirwo weka transplant ũkonaga ndagĩtarĩ ũkonaga clinics nigetha higo ĩno ũrekĩrirwo ĩgaikaraga ĩkĩroragwo ndũkae kũnyua ndawa overdose kana kũnyua less dose ũgaikaraga ũkĩririkanagio unfortunately mami witũ nĩ akuire mwaka wa 2013 pole sana na mami nĩ anyitĩrĩire nĩwe wanyitagĩrĩra mami arĩ mwarimũ rĩu akua nĩ ndathĩnĩkire mũno in fact I got into a depression tondũ andũ matiana understandaga atĩ nĩ wathondekirwo no kĩhona wacoka atĩa no ũthiaga clinics no ũrĩaga mbeca nyingĩ mũno no nĩ ndakwĩra ndawa ici ciumaga mbia nyingĩ mũno in fact no ndetere ona arwaru arĩa mekĩtwo transplant thirikari ĩgerie gwĩtĩkĩra nĩgetha ĩkĩre ndawa ici ciao kĩrĩa-inĩ kandi-inĩ ĩno ĩroka kana ona ĩrĩa ĩrarĩho nĩgetha andũ aya magatiga gũteceka tondũ ona nĩ ndekĩrwo higo mĩaka 4 tu na nuthu nĩ hakinya handũ aciari akwa nĩ maremererwo nginya nĩ kũndeithia tondũ baba witũ nĩ aritaĩte is an old man rĩu thaa ici na higo ĩno nĩ yaga gũbuatĩrĩrwo wega koguo hakinyire handũ nĩ ndĩranyua ndawa no ndagĩtarĩ ndaranyona hau nĩho higo ĩrĩa yafĩrĩire na nĩ ndirikanaga yafĩrĩire nĩ ga condition metaga interstitial fibrosis and tubular atrophy ũguo nĩ kuga kĩu nĩ gĩthũngũ ratamũka ũguo kwĩrire nĩ njorua ya kothi na hau niho na niĩ njũkĩte o ũguo ngĩmenyaga maũndũ maya tondũ reke ngwĩre ngũgĩ kĩndũ kĩragũ concern nĩwe wagĩrĩirwo wewe mwenyewe rĩ ũkamenyaga ũgatiga ta rĩu ũguo ndandipendaga na mami rĩ nĩ ndatigire kinyire handũ ngĩtiga kũ depend na anybody ngĩtĩkĩra mũrimũ ũyũ nĩ niĩ ndĩnaguo koguo ngĩambĩrĩria kuoya tondũ nona hau nĩ mami ũrandeithia on everything noguo nĩguo tũkoragwo mũndũ endaga mũciari kũnyitĩrĩra mũciari no higo ĩrĩa ĩgĩcoka ĩgĩfail rĩ ĩgĩfail mwaka thutha wa mami witũ gũkua na hau nĩho nderirwo no nginya njoke macini-inĩ rĩu nĩ mĩaka 9 kuma ndacokire macini-inĩ na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũno tondũ macini ĩrĩa nĩ ya gũthambia thakame no at the same time ndĩthondeketwo ũndũ ĩkũruta indo nona thakame yaku ĩkoragwo na content njega na iria njũru nĩcio ici higo irutaga koguo thakame no content ici njega rĩ macini ĩrĩa ndĩrĩ na ũndũ wa kuga ici nĩ njũru uma wetigwo ciothe ciũkaga ciumĩte na nĩho ndoeire mũkwanjũ ũyũ ngũgĩ tondũ mahĩndĩ makwa ũthiaga na mũkwanjũ thiaga rĩu na mũkwanjũ ta cũcũ mũkũrũ no korwo ndikinyĩtie mĩaka ĩyo wĩna mĩaka igana ndĩna mĩaka 34 ndarwarire na 19 koguo in half of my life nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka tu na harĩa ndoeire mũkwanjũ nĩ tondũ thakame nĩ thambirio mũno calcium nĩ ciumire mwĩrĩ phosphorus na ciatuĩka imbalance kĩndũ gĩothe kĩ mahĩndĩ-inĩ matuĩka mahana ta me deformed rĩu icio nĩ cost ingĩ tondũ ona nĩ ndĩrathiĩte kwĩ ndagĩtarĩ wa mũgongo wa mahĩndĩ spine doctor akaiga rĩu we harĩa ũkinyĩte no ũthĩnjirwo tondũ mahĩndĩ maku nĩ mekĩte atĩa nĩ ma imbalancete rĩu thĩna ũyũ wothe ũgoka ũrehetwo nĩ dialysis ĩno ti kuga dialysis nĩ njũru no longer periods ya gwĩkwo dialysis yũkaga ĩthũkĩtie mwĩrĩ waku ĩgethũkia ũkaremwo he handũ ona ũkinyaga no ona rĩmwe kũndũ ta stairs ndingĩhota kwambata thiaga tu na ndĩnyitĩrĩire kũrĩ kũndũ itahotaga rĩu ingĩkora handũ hena kamũtaro ũguo ndingĩhota kũrũga no njĩtire andũ ta rĩu Nairobi ĩno andũ manangũtha mahuti ũguo na mũndũ ndaramenya wĩ mũrwaru tondũ ona no ũkorirwo ngiuma dialysis ta rĩu ndĩrathiaga njĩkĩrĩte strips haha mũndũ akũgũthario hau nĩguo arona nĩ akũgũthire no already nĩ akũgũthire ona no amesta kĩndũ ta ĩno ĩtagwo fistula reke nyambe ngwĩre fistula AV fistula nĩ kuga
arterial venous fistula iteithagiriria ni dialysis access iteithagiriria wathie machine-ini tunyamo turia ngukwiraga andu mekiragwo tube ri andu wa tou na we on dialysis for a long period magagwikira kindu permanent na niyo eno ngimehitia no we urari horo wayo ndirariria horo wa nyamu ino iguoko ti kindu gikiritwo ho ni mukiha waku mukiha wa vein tuonie tafadhali kila mirori akorwa vein na artery ikanyitithanio nigetha makagia kindu gitagwo access flow yo i hau ungihutia ni ukuigwa ige vibrate ikagia na access iyo niyo mathiaga magagwikira machine riu niki hau thiini hau hatire kindu no kwi andu memeki hamenini magekira kindu gitagwo graft kamu faifu no ino ti kindu gikiritwo ino acio mekiragwo iyo ni aria memeki hamenini no ni yakwa yari miega tukariganirwo ndari games captain kondo ni mekie ni sawa koguo makinjikire ino no kunyitithania vein yaku ndiwe vein itagwo atia magikuyu na artery yothe ni mekiha yothe no mekiha but vein ni ri kuaga thakame na giko mwiri waku igatwara riu thio gekirirwo ha riu thiaga ndathie machine-ini ri thiaga ngathecwo haha na ringi haha kana haha tube imwe karuta thakame mwiri igatwara machine-ini machine ya thambia igacokia ino ingi igacokia mwiri riu haibete ni tondu ni hathecagwo muno ni tondu ni thece ungikuhiriria ni ukuona to button holes toto tuothe turia thecetwo over those years iria ngoretwo na nyamu ino karangu riu gwakinya ha mbeca cirabateka no gutikiru kutikaga ati gutikiru kiruta murimu na cira ukuingira mucie na no igwa riu ri muiretu uyu amuruga mekarangu nyambe ndimarikanie paybill waragie tumarikanĩtie paybill akorwo wi hau uguo otoguo raigua no igwa Triza uri na rugano na nirabatara gwika wega tugaha ni hinda ria gwika wega you can imagine ati riu muturire wake wi moko-ini maitu tuhetwo ni Kristo tumuteithiririe nigetha turugame hamwe nake na ona kista ici ni wega ugatengeraga ni hinya muno nigetha ukagitagira maundu mamwe tondu rabatara kuya thimu yaku tu nigetha turugame na Triza boya thimu yaku no muhuthire thimu yake ni 0721 520 300 o rĩngĩ namba ya Triza ni 0721 520 300 na no thie gwa paybill wathi gwa paybill wandike 805 7419 o rĩngĩ 805 7419 na ritwa riaku ucoke wikire ritwa riaku no kiumite guku Kameme o rĩngĩ tura appeal kuri andu othe maratwirorera aikorwo wi hau uguo tafadhali mundu wothe uratwirorera wa 10 wa kibao wa 1000 wa 10,000 wa 50 oya thimu ici ni henya muno 0721 520 300 uikirie mundu gwitwo Triza kindu no thi gwa paybill wandike 805 7419 na account imekire ritwa riaku nigetha tuikie mbere na tugikie mbere na tugacokia ngatho cia manyamara kwina andu ingi muno ringi ungia no ukwenda ukigeria munyaka nigetha ugikiona kindu muikirie na opportunity urandika *4996 hash wali kyo gucoke wikire any amount kuma ciringi 70 ginya 1000 no ucoke wikirie Triza kindu ucoke wikire usagure kuma box 1 ginya box 6 utuke muhotani o ringi urandika *496 hash na wali kyo wikire hash wikire okay uthure kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 no wali kyo kira ciringi 1000 uthure kuma box 1 ginya box 6 wali kyo wikire okay wetere gunegere mbeca tugikie mbere na ugira TV ni yaku ni tukirite maundu macio mothe nigetha tugikie mbere murimu guka mucie na we ni utunganaga na maundu maya maingi muno reke ngwire angikorwo ni akohe kindu nditigirite ni murimu na ngoro yakwa tondu murimu ni unyihagia andu muno wonaga mena kiburi muno ni haria matari macemania na maundu ta maya ati thaici tuikarite thi haha ngugi tugiethera mundu milioni 5 ici ni mbeca cingicenjia muturire wa mundu completely nginya agakua umuthi korwo milioni 5 ciranengerwo Triza atari murwaru no cimutindike erwo thie wambiririe maica father ndakwira uyu angitura rehaga gicunji atari handu akabatara guteithio hindi ingi no thaici turabatara mbeca mundu athie India athie athondekwo kiugo kia mbere ni giki korwo Ngai ateithia kiu kigiragwo India kionekage guku he maundu maingi muno tungihonokia no riu tondu gitikiri guku ri no tugithire kuria kiri no tuthire kuria kiri
tondu muoyo ni wa bata muiritu uyu muturire wake wi moko-ini ma Ngai na arata na andu a wendi mwega aria mangĩigua atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ mekwenda kũmũnyitĩrĩra nĩ njũĩ ti andũ othe marĩ ngoro ya gwĩka wega no nĩ andũ othe mendete gwĩka wega ti andũ othe no nĩ ũkoraga kũrĩ andũ tu Ngai ahutagia makaigua nĩ makwenda kũnyitĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ ngũgĩ ũmũthĩ ngũtindĩte na gũkũ ndũnyũ ndĩ mũnogu mũno korwo nĩ gũcagũra ngũcagũraga ingĩathiĩ kũhurũka no ndaririkana atĩ hena mũndũ niĩ higo ciakwa itirĩ na thĩna niĩ ndirĩ na thĩna wa mwĩrĩ muthenya wa rũciũ ngaroka na gũkũ Laikipia o kũrora family hau ĩna thĩna no ngoro yakwa tondũ nĩ ngwenda gwĩka ũũ rĩ nĩ ngwenda gwĩka wega rĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tiga njũke ningĩrĩria andũ aitũ na nĩkĩo Paul augaga atĩrĩrĩ ningĩ mũtikanate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega tondũ mwaga gũkua ngoro andũ aitũ kĩrĩa kĩmaninĩte nĩ gũkua ngoro hĩndĩ ĩrĩa yerekereire ya kũgetha yakinya no tũkagetha niĩ nguga atĩrĩrĩ maũndũ maya twĩkaga ona ũguo batha ũkire Ngai arotũra amenyereire higo ciaku na amenyagĩrĩre ciakwa na amenyagĩrĩre ciaku ngũgĩ ona ũyũ ĩrĩa akũheyo ndĩkana fĩrũ rĩngĩ tondu wega wake nĩ etĩkĩrĩte atĩ higo yake nĩ fĩrĩte sister yake rĩ nĩ etĩkĩrĩte kũmũhe koguo kĩrĩa kĩrabatarania haha nĩ ndĩrarehete mũirĩtu haha mũthenya ũngĩ twĩ nawe wĩtagwo Wanja wa Mwaũra thaa ici arĩ kũrĩa Isiraeli thaa ici nĩ athiĩte gũthondekwo nĩrathire gũthondekwo Israel na ndĩna ũma na nĩguo ndĩramwĩrire tondu ndinahota gũthiĩ rita rĩrĩ rĩa mũico ũndũ mbeca ciake itiraĩganĩte niĩ ngwĩrĩhĩra tigiti niĩ ngũgĩ ndĩmũkore nginya Israel ngore mwana witũ nĩ arathondekwo nĩ nĩkĩ gĩtũmaga njĩke ũguo mũndũ no age kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga nyende kũrĩha thogora tarĩu ũmũthĩ ndingĩkorwo nĩ ndĩrenda gũthiĩ India tarĩu niĩ ndĩna visa ya gũthiĩ India ũmũthĩ Triza angĩona mbeca na uge rũciũ nĩ agathiĩ India kwage mũndũ wa kũmũtwara I'll be there tondu ni gũtirĩ kĩndũ ndĩrabatara no ticket koguo ngoro yakwa no yende mũno kwĩrutagĩra gwĩka maũndũ marĩa mega tondu nĩ njũĩ nĩ mbeũ handaga na mbeũ ĩno tondu Ngai ndanyũrũragio na ndũngĩhanda wega akũrĩhe na uru nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ agatũrĩha ti wĩra wa tũhũ tũrutaga tũmarikanie paybill harĩ ũguo nĩgetha wena we twĩtĩrie mbeca harĩ ũguo rĩu aratakwa maniĩ niĩ ona nĩ ndĩrarigwo ngũmera atĩa no niĩ no ndĩmorie tũnyitĩrĩre mũirĩtu ũyũ milioni 5 it's a lot of money na thengiũ mũno batha nĩ gwĩtĩkĩra gũka tondu ti ahunjia aingĩ matindĩkagĩrĩria mũndũ makamũkinyia atĩ batha nĩwe ũragwetha ũteithie mũcirika wake ũgethete mena mũthuri ũngĩ etagwo atĩa mũthuri ũrĩa ũngĩ mwotindaga mũgĩũka kũnjetha nake Jimmy no ũngĩ he mũthuri ũngĩ Anthony korwo andũ aitũ matwahutio ta maka andũ 5,000 tu 5 mangĩtĩkĩra maheane 1,000 andũ 5,000 na Kenya nĩ andũ milioni 51 andũ 5,000 tu mangĩhe ũyũ 1,000 ũyũ agĩthiĩ India rũciũ ĩmwe andũ 5,000 tu mamũhe kana andũ 50 makĩmũhe igana rĩrĩ ciringi 100 tu mekĩre pay bill-inĩ ĩyo mũirĩtu ũyũ witũ nĩ athiĩ na acenjio higo na tondu sister yake ona nĩ wonire nĩ amũrehire nĩ harĩa studio nyihire angĩrĩ haha tondu nginya sister ũrĩa ũramũhe nĩ etĩkĩrĩte rĩ na ndarĩ na thĩna rĩ kana nĩ tũtangĩtĩkĩra tu tũmũnyitĩrĩre na pay bill number yake ĩ hau ya 8057419 account ũgekĩra tu rĩtwa rĩaku ũkaingĩra M-Pesa lipa na M-Pesa ũgekĩra harĩ ha pay bill 8057419 account name ũgekĩra rĩtwa rĩaku kana namba yake ya M-Pesa nĩ 0721 520 300 Teresia Waruingi o rĩngĩ ũguo tũrakwĩra tũrikane nĩ ihinda mũndũ wothe ũratwĩrĩra tafadhali nĩkĩĩ tũrũgame na ndungata ĩno ya mwathani ũguo tũtikanate kanya ga gwĩka wega nĩgetha Triza tũmũhe mwĩhoko o ũguo rĩigua o ũrĩa tũkoretwo tũgĩka haha Karagũ tũkoretwo tũkĩrehe andũ aingĩ mũno haha batha na tũkamatwara India na magatuĩka gũkorwo magĩcenjia ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nawe ũratwĩra nĩ ũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ nĩkĩĩ tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mũtũrĩre wa Triza ũmũthĩ na njĩra ĩyo no njĩra ĩyo hũthũ tu gwĩkĩra ũguo o mũndũ wothe ũratwĩrorera ũngĩnyita itemi na kiu gĩothe wĩ nakĩo hena rwĩmbo twinaga kũrĩa gatũrĩki tũkiga kĩrĩa wĩ nakĩo Ngai ndairaga wamũhe na ngoro theru atĩ ũkĩu wĩ nakĩo ona ũkorwo nĩ kĩnini atĩa Ngai ndairaga wamũhe na ngoro theru rĩu father rĩu Triza nĩ oka kũrĩ we rĩ mũrigo ũyũ wa wĩtĩkĩrie kũukua nĩ kĩrĩuma
ndawitikirire nyondo passion ĩrĩa arĩ nayo ya gũtũra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wonete mũndũ wĩna passion ya ũtũro despite the disadvantage ĩrĩa enayo but nĩarenda ena zeal ya gũtũra no rikana mũndũ ũrĩa werire Jesu nĩ kwaga njagĩte mũndũ wa kũnjikia nĩ kwaga ndagire ndia ndonire Triza na tukĩaria nake nĩguo ndĩyũririe atĩrĩrĩ nĩ ũkorwo twamenyithio nake nĩguo ndĩmũikie gĩthima-inĩ nĩ kwahone no rikene mũthenya wa ũmũthĩ injiri ũrĩa yugire mwanake ũrĩa ũkire ũrĩa Yesu gwĩka atĩa nginya ikenero erirwo atĩa nĩwe maathani mothe nĩ ndĩmoĩ no hena kĩndũ kĩmwe wĩkĩte atĩa ũtigĩtie ndiwendie indo ciothe iria wĩna cio ũke ũnyũmĩrĩre hau mana ciugo igĩrĩ cia bata mũno agĩire athĩni nĩ arĩkũ oko ti ta Triza he ciugo igĩrĩ Jesu ahũthĩrire mũthithũ nĩguo wone mũthithũ waku na akĩra kanda ĩno arĩ na indo ciothe we wĩna indo wĩna cio no wĩna mũthithũ na mũthithũ waku wĩha gũteithia arĩa marenda gũteithio koguo rĩ rĩrĩa wateithia nĩ mũthithũ weka atĩa Weigĩra. na maybe ndũĩ ũmũthĩ kana kĩrathimo gĩaku kana mũthithũ waku wĩthinye harĩ Triza ithuĩ nĩ twaruta wĩra witũ nĩ twamũnyitĩrĩra nĩ twamũrehe haha rĩu nĩwe okay thank you nĩ twacokire ngatho cia mwanya mũno wetwanĩte hamwe na ithuĩ nĩgetha tũcokererie Kĩnyambe he mũhotani witũ wa kerĩ mbeca we nĩ ũrecagũrĩra we ũkũhotana mbeca cigana koguo we no we ũkũnjĩra nĩ mbeca cigana cirabatara mũndũ woire thimũ yake andĩka star 496 hash arĩkio ĩkĩra star 496 hash aĩkĩra kuma ciringi 70 nginya 1000 arĩkio ĩkĩra ũguo acagũra kuma box 1 nginya box 6 na arĩkio ũguo rĩu nĩwe mũhotani witũ tũretha chamũtwe na Tabitha wĩ mwega nĩ kwega wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya mwena wa Ngong Kĩrara Pwani rĩu rĩ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Ndumu na Lotto nĩ ngũthakĩte ndacagũra box namba ĩmwe rĩ wambire gwĩkĩra mbeca cigana ciringi 90 box namba ĩmwe wahotana mbeca cigana ngaheo 175 na 900 congratulations thank you very much nĩwona ĩno nĩ hũthũ ti ta ĩyo ĩngĩ tũrarĩ nayo ĩno nĩ hũthũ biũ thank you congratulations na ũthira mbere na kwĩbanga sawa sana inyuĩ thengiũni asante sana thank you ciĩtagwo Triza nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ mbeca icio tũtarĩria we ehotane we nĩ ũretua mũhotani gũtirĩ njĩra ĩngĩ we nĩ ũrethurirwo kũhotana mbeca cigana star 496 hash uthure kuma ciringi 70 nginya 1000 wekira hau gatagati na warikio guo wekire mbeca irio kwenda kuhota kuma ciringi irio kwenda ucoka we withurire box yaku wethurira box yaku wetwe muhotani we mwenyewe nigetha maundu maku mothe matuike magukora makigacira twacoke ngatho cia manyama no tondu rotwanite hamwe na ithuĩ no tabara ya kwibanga na nagagurikani umuthi twina Triza na Triza ni mũrwaru wa higo ciake nĩ rĩkĩtie gũfail no tũrĩa gũkorwo twagĩtũtarĩria nĩ atĩ nĩ athire na akĩheo higo nĩ sister yake na heo nĩ sister yake higo rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩka-fail na nĩ kwenda gũcoka bũrũri wa India atĩ Ngai atũhete mweke ũcio ithuothe twĩ haha tuthure kana Triza nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere ndikana mũthenya wa Friday hena mũtumia ndikwenda kweta rĩtwa rĩake ũratigirwo nĩ mũthuri na atigwo nĩ mũthuri gĩake rĩtukani ena twana tũnini mũno ngĩigua nĩ ngwenda kũmũhe tũbeca ĩnjĩra ĩmwe yaku tondũ ndikenda gũtiga ciana ciakwa hande na nĩkĩo tũraiga na wera tũrĩ no hande he Triza hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩgetha uge ĩnjĩra ĩmwe yaku atĩ mwathani ndiĩ ndikenda higo ciakwa igabĩrwo ũndũ kĩrĩa ũingataga na igongona nĩ gĩthamaga no kĩrĩa ũingataga na mwĩtĩo gĩtingĩthama tarũ no igua kwanja mũndũ ũiguaga atĩ ga pressure gake nĩ karambata amenye no atuĩke patient na no aikarĩre gĩtĩ kĩu Triza aikarĩre no victim ono igua blood pressure kĩndũ kĩa mbere kĩũragaga higo nĩ pressure no ngĩririkana nginya matimũ karĩa karĩ haha
kamwana kanini muno pressure yako niyo yatumire higo ciakwa ifail no umuthiri uthiaga ukerwo he na gathakame ga pressure gaku ni karambata ukaigino ukauga ni sawa nige gucoka thi tamaka no haria Ngai akuiguireire tha yaku ndikinyite stage ino ya kuraga higo no maundu maria mana kuri mundu wahingirwo akigwa bugi akihingwo tu akigwa gikua na we ukihingwo ugiterwara tikabaya wateire rwara ngukira ucio wakuire riu muthi uyu ri uyu ni umwe waria mateire rwara no rwara ruru ri no rucoke na nikio tukire kumwira atiriri tondu hena mundu wirutire akuhe ta imagine your sister na rimwe ni wega tondu ni ndanacemania na family nyingi mundu wa warwara maugaga tiganai nake rekai mundu cia huruke no ni wigwa family no sister ya mbere ni yerutira na twana tuingi ni twega we sister ya mbere ni yerutira ya muhe na ndigatiga kwira andu endaga andu anyu no mangirugama nawe ngori mundu wa mbere gukuhe higo igwitikire ni mundu wanyu gugi ndu andu kwaje gikuyu gitu kiugaga ndigana na andu acio kamundu kau kanyu wonaga gaikara gicagi kau uhuthagio guo ungirwara higo no gakuriko kangikuhe higo ucio no mundu wa mbere uria ungithie uthimo higo yaku na yake match undu thakame mwina imwe no we ndwendaga kuona andu anyu tondu ni waikarire wega umuthi uyu kuma no igwa miaka 14 uga ni 14 for 14 years korwo mundu uyu wa Ngai ndaikarite na andu wega korwo ndo matimururaga ta njira uyu ni murwaru ati waheo irio muthenya wa muthi ukiroraga ukona mundu ucio ri mundu ucio kugema kugu gemete ri ni aroragwo wega ni andu ao mena mararugama nake wega ya na tucokerie family yao ngatho congratulations ti andu ingi ti family nyingi na we uturi hoyagira family yo yanyu tondu ti family ciothe cihana uguo andu ingi maroraga ugateo ndunjurie ni ngithiete kundu kuingi ona nä irehaga haro tondu no menya no ũrakĩhũthĩra mbia na mũrimũ wa higo ũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno yani nginya baba witũ akĩendia indo nginya agakorwo we ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩendia mũrimũ gathĩnania mũrimũ ũkarehe maũndũ maingĩ mũno nginya no andũ aitũ no njuge nĩ mandeithĩtie na nĩ manyitĩrĩire no nao no nyende macokerere maũndũ-inĩ mao tondu mũndũ athiaga nĩ arenda gũgũteithia no nake nĩ na mũciĩ wake ena maũndũ ta my brother ciana ciake nĩ iraingĩrire university na nginya we mwenyewe ni uria mandeithirie nginya ni ararigwo ciana igũthiĩ atia cukuru no rona koguo andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga na ona tũrĩ anana ũguo kona nĩ manyarirĩkire na nĩ mahinyĩrĩrĩkire o magĩetha ũrĩa ũngĩ mangĩhota tu gũgũteithia tondũ nĩ makwendete haya ndĩgũkũnengera o rĩngĩ nĩ namba ya gũteithĩrĩria Triza nĩgetha hwainĩ ũmũthĩ tũrũgame nake ũrabatara gwĩka ũndũ mũthũ tũkĩamũ twĩkĩrĩre tu tafadhali namba ya Triza nĩ 0721 wikire 520 ucoke wikire 300 o rĩngĩ nĩ 0721 520 300 no thigwa pay bill ndĩrakũguo ngĩandĩkaga pay bill wikire 805 74 19 account name wikire rĩtwa rĩaku ucoke wikire amount iria ukwenda kumutumira o rĩngĩ urabatara namba ya Triza nĩ 0721 520 300 gwa paybill no uthie gwa paybill wandike 805 7419 account rimikire ritwa rĩaku hwainĩ wa mũthĩ nĩkĩĩ tugerie tũrũgame na Triza nĩgetha onake hwainĩ wake ũkorwo wĩ mwega na agĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka makorwo makĩgacĩra ũgĩthirite rĩa mbere nĩ harambĩ yekirwo nĩ harambĩ yekirwo na hĩndĩ ĩyo ndekirwo na nĩ ndarwarĩrĩire mũno nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩtierĩ ya ndarwarĩrĩire koguo harambĩ nĩ andũ a itũra magĩcemania magĩka harambĩ makĩona mirioni 2 na nĩcio ndathire nacio ngĩkwo transplant no ũrĩa ngwĩrire transplant ya mbere ndĩhana ona Karangu no akwĩre nĩ atwarĩte andũ magĩkwo transplant ya mbere na ũrĩa ngwĩrire ya mbere ndĩhana ya kerĩ mbeca iria ndahũthĩrire hĩndĩ ĩyo ticio ingĩhũthĩra thaa ici to thaa ici maũndũ maingĩ nĩ marenda ona no nginya mani stabilize no na kwĩrire ũhoro wa mũkwanjũ no nginya mambe matige make sure ndĩ okay nĩgetha hote gwĩkĩrwo higo ĩno na maũndũ mau mothe no mbeca irendekana rĩu ya fĩru ĩyo rafĩdi ihinda rĩigana atĩa
ngwirire yabairire 2015 na riu ndiri onayo mwiri reke ngwire undu umwe higo yo ti ati ni irutagwo koguo ungiririkana mwiritu wetagwo Lona Irungu ni atkoretwo na thina wa higo kwa ihinda riraihu muno no ekitwo transplant ithatu higo icio cikaraga mwiri angikorwo rehe infection thiini wa mwiri waku kana gutuma ukorwo na sigatuma mwiri waku ukorwo na uhingaru wothe koguo higo icio wikiragwo haha ndaini haha mwena wa mbere ngwirire higo ciaku ci mwena more to the back no riu icio higo wikiragwo ta riu ino ndathinjirwo ndekiritwo mwena uyu wa right iria ngucoka njikirwo gwikirwo mwena uyu wa left cigiti kurutwo itirutagwo no ikorirwo ina infection kana ina undu irarehe hatari thiini wa mwiri waku cikaraga hona no wikirwo na 3 na 4 so karaguru is a process ni wira muritu na nä waigua ruga rwaru nä aya nä erä tondå ona å yå må rutwo å yå må kå hei aramba kå ingä ra thieta mbere yaku na mathaa merä akarutwo nä getha warutwo rä nä getha arutwo nawe rä u oke wä kä rwo koguo kosti ä no ä thiaga nginya ya andå aya o erä tondå å yå nake arekwo o canjarä no no nginya arutwo no nginya kä rutwo harä a kä rä mukirora murwaru uyu akihona nake uyu ngimuno nake ora no nginya mumurore to nake ne arahonia kironda gukwiruta mundu gukuhe higo arakuhe muoyo exactly ucio ni muoyo wake arakuhe agakurutira kamwe ungithie kuria India thingo-ini ni ukoragwo kwandikitwo atiri thibitari share your organ no share organ yaku iria guku no kujiguaga andu online makiuga makiandika guko Facebook gira higo yakwa gira kana ngujethera mundu kugura higo ku atwara ku na itiriagwo ndu wega tunine joke iyo ati kuga ati ngirendia higo renderia big joke that's not a good joke niki urathaka kana kio niki ngwire ngugi tungiakuthira platform ici kwiraga andu aitu horo wa ma thaici we hau ukiuga koja ukoraga wandika mundu na thina wa higo kamuna muti mrehe imbeca tumwende mwenderie no yako I'm telling you my friend sasa urare utari ona ndururu muhuko gukira urare utari na higo umuthi moko maya triza matibete tondu wa kindu kingi maibete tondu wake kugeria kurutwo giko kiria ki mwiri koguo higo yo uranyarara ukauga ate yaku no wendie nginya nyonaga andu makiandika hakiri batori kundu rethiaga maguru na ndina higo igiri I'm telling you cokeria ngai ngatho wina cio ati no arakara wi muharu ati harite ni no nyendie higo na go take for granted guthuguma mundu ndamenyaga ati gukira guthii kioro ni a very big deal tari we ni uthiaga kioro ria mwisho ndathire ni miaka 9 mithiru ndithia kioro kinini kenda tari athuguma ndathuguma miaka 9 ndakura nginya thirikari ya Nairobi ndibatie kurihagia haja ndogo it's true that's a miracle gutue mata ni kiama ngugi ni ndungigua kinegenia mwana wakwa tene athuguma uriri ore ugire ati undu wa gutuma hure mwana ati ni arathuguma maita maingi utuku ni in fact nyona mwana agithumwa ngera ngai ucio ni mwega riu we no nginya uthio wikonda thakame nigetha giko kiu giothe kiria mathugumo magirirwo ni gukorwo nimo mararuta kiume otherwise gigukuraga within 2 or 1 day tondu kwina nginya irio mithemba mingi utagirirwo ni kuria irio uriaga giko kiu ria gikoragwo ki excess kirutagwo ni higo koguo itekuruta irio icio nicio igukuraga mundu angimenyera higo ciake atia kuringana na maundu maria menyete wa mbere ni kwamba kumenya kana wina mirimu ino irehaga kiria kurwara higo ta pressure kana diabetes wamenya icio wasi manage ni ugukorwo controlate undu wa mbere wa keri ni irio andu ni matige kuriaga junk food tondu junk iguthie twara itume ugie na pressure kana sukari ciuke ciike atia iguithie higo ciaku wa gatatu ni kumenya ati ni wagirirwo no guikaraga ugithiaga kioro nyua mai maingi as much as possible nigetha ukamekaga
No niĩ ndikũnyua tabotige tondũ niĩ ndikũnyua mũkĩnyua tondũ ndamanyua ndigũthuguma ndũkũnyua maĩ ndikũnyua tondũ no nyuaga na limitations tondũ not maĩ tu any fluid tondũ yaingĩra mwĩrĩ waku we nĩ ũkũhota gũthiĩ kũmĩthuguma kĩrĩa kiuma excess no niĩ ndikũhota gũthuguma. What happens within mũthenya wakwa wa mũico no ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũcoka dialysis ngwambĩrĩria gũkorwo ngĩimba mwĩrĩ ngakorwo ndirĩ na ũndũ na hangĩkinya handũ mathiaga mahũri-inĩ maku ũkaremwo nginya nĩ gũkoma ũkaremwo nginya nĩ kũhuhia. Koguo no nginya wĩmenyerere ndinaiga mũnyue maĩ andũ nginya arĩa arwaru nĩ matigane namo meterere mũthenya wa dialysis hĩndĩ ĩyo nĩguo excess fluid ikarutwo. Na ndaiga fluid tondũ andũ meciragia mambĩrĩria gũthondekwo higo meragwo mũtikanyue maĩ magatake literally atĩ nĩ maĩ ti maĩ tu nĩ any fluid kĩndũ gĩothe nginya thubu kĩndũ gĩothe kĩraingĩra mwĩrĩ waku take it in limitation atĩ he handũ ũngĩkinya na ndũgakĩrie nĩgetha ndũkaimbe mwĩrĩ na nĩgetha nĩ nyonete arwaru aingĩ mĩaka 14 magĩkua nĩ kĩndũ gĩtagwo pulmonary edema kũimba kwa mahũri maku tondũ nĩ manyonyire thakame ũkanyua maĩ maingĩ fluid nyingĩ ikaremwo nĩ gũthambio nĩ higo na Okay, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithi thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tũrathiĩ na mbere na kwĩbanga na hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũgama na Tiriza nĩgetha tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria otoguo igua nĩ atĩ nĩ arabatara mbeca nyingĩ mũno nĩgetha athiĩ bũrũri wa India nĩgetha agathondekwo na athondekwo nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia. Twakwĩra ũcokagie Ngai ngatho angĩkorwo Ngai nĩ akũmenyeria na wĩna tũtirĩ handũ haragũtura na ndũrabatara mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama na Tiriza nĩ gũkũnengera mweke ũcio no gũthira mbere gũtwara thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no tũrakũhe mweke o ta kawaida ũratuĩka tabara-inĩ iria ingĩ ciothe tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na ngwĩte nĩ tũcenjetie rĩu mũthiĩre wa maũndũ nĩgetha ũhotane mbeca rĩu we nĩ ũretua mũhotani wa mbeca iria ciothe ũkwenda tondũ ũrandĩka *49# ucoke ugikira amount yoro yothe kuma ciringi 70 nginya 1000 no wikire 200 no wikire 300 no wikire 1000 no ro wikira mbeca nyingi muno gwĩ na mweke wa guthina mbokoro kihotana ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 we witwe muhotani wa mbeca iria ciothe ukwenda rĩu nĩ rĩa kũrĩa mũthio rĩngĩ *496 wikire hash ucoke wikire kuma ciringi 70 nginya 1000 na warĩkia gwĩka ũguo uthure kuma box 1 nginya box 6 we no gwitwa muhotani na njui kuna mundu ngwanira hate niwe muhotani wa mbeca icio. Finally ni kwenda gucokeria ngatho cia manya mutoru umuthi turarugama na Tiriza turabatara milioni 5 nigetha akorwo agĩthi bũrũri wa India na ikorwo hehu nĩraturora nĩ kwenda kurugama na Tiriza nĩ tũgwĩkire namba ciake ci hau namba ya Tiriza nĩ 0721 520 300 or 0721 52300 turugame hamwe nake nigetha tumufacilitate nigetha thi free wa India no hothera pembin wathi gwa pembin kwandika 8057449 account rimekire ritwa riaku na mbeca iria ukwenda kumutumira na njuge ni ukurathima ko tuona andu ngiri 5 matuhe ngiri nigetha tukorwo twi mbere o ringi pembin ni 8057419 o ringi paybill ni 8057419 account rimwikire ritwa riaku no gucoke ugitume kindu kiria gĩkũrathima nakio na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega rĩu rĩ nigetha uhote gũthi bũrũri wa India rĩ nĩ ũra expect gũthiĩ kuo ngiona mbeca ona rũcio guo karango igire niĩ no thi tondu okorwo he kindu ndĩrirĩirie nĩ nguge nĩ kuhona no nyende kuhona ona ngerie hote ona niĩ nĩ ngwĩrire mami witũ nĩ akuire na nĩ niĩ tuikaraga na baba witũ no nyende ona niĩ ngakoragwo hau tondu nĩ atũrerire tũrĩ anana ona niĩ ngorwo part ya kũmũrora ũkũrũ-inĩ wake niĩ kiu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩratũma nyende kuhona no ona niĩ ngorwo na good health gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara e mũrwaru ta imagine o wiki maita merĩ ndũkoragwo na free time that yothe wĩciragia ũhoro wa thibitarĩ ndawa gũtirĩ kĩndũ kĩingĩ wĩciragia koguo niĩ no nyende kuhona nigetha hote gũikara ũtũũro no mũtawe niĩ na nĩ ngakena mũno mũthenya ũrĩa ngona mathugumo makwa rĩngĩ tondu okorwo he ũndũ
njiguaga ruo nĩ kuona ona arata makĩnjĩra si twende kwa choo but nginya ngaconokana ndirahota nginya kwĩ express ndemere niĩ ndithugumaga but Ngai nĩ andeithĩtie ngeyũmĩrĩria rĩu ona mametĩkaga ta joke mnaonanga huyu akojoangi wachaneni na yeye but I've taken it positively but nĩngeretio nani kũmabundithia ngamera don't take it for granted atĩ nĩ ũranyua kĩndũ ũkaguthũka ũgathuguma niĩ ngũnyua kĩndũ kĩu gĩthũkire na ndikũhota nginya gũthiĩ kũkĩ-empty koguo ni in fact ona ndĩrajokaga na mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra do you know before transplant no nginya mathiĩ meke test ya kũrora bladder yakwa ũrĩa ĩhana tondũ bladder ĩno mĩaka ĩyo 9 ndĩkoretwo na kĩndũ kĩraingĩra hau koguo ona nĩ ĩcokanagĩrĩra ĩkanyitana ĩno no mathiĩ mambĩrĩrie gũthondeka bladder magĩcokerera gũthondeka higo tondũ ta njĩra mĩaka 9 na nĩ karĩa nĩ kamũhuko gakuaga mathugumo within kĩndũ kĩnini wanyua kĩrĩa ũkũnyuĩte hĩndĩ ĩngĩ gĩaikũrũka kĩrĩa kĩũru rĩu mĩaka ĩyo 9 hatikoretwo na kĩndũ bladder ĩyo nĩ kũnyitana ĩnyitanaga na nĩwe bladder ĩnyitagĩrĩra mathugumo ndagĩka nini nĩgetha moke maimĩte so no nginya system ĩyo yambe nginya yo ĩrorwo na ĩthondekwo nĩgetha ũhote gũka atĩ na niĩ nĩ ndakwĩra rĩrĩa ngona mathugumo makwa rĩu na no njokerie sister ciakwa ũrĩa manyitĩrĩire na ũrĩa marenda kũhe higo na mena wĩtĩkio atĩ nĩ ngũhona na nĩma nĩ ngũhona tondũ niĩ rĩrĩa ngona mathugumo no ngakwĩra na no ngakwĩra Karangũ atĩ nĩ ndĩronire ndokĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoririe mea mathugumo makwa no na rita rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ona ndĩarĩ mĩaka mĩingĩ yarĩ ĩrĩ tu thaa ici nĩ mĩaka 9 rĩrĩa ngona mau mathugumo makwa nĩ ngakena na nĩ ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ thengio baba nĩ kũnyitĩrĩra ona tũtamenyanĩte mĩaka mĩingĩ biũ tondũ na no njokerio na bea arĩa manakuka gwitũ ting'ang'a ngatho harĩ na Father Gacaũ nĩwe wambĩrĩirie kũmenya atĩ ndĩ mũrwaru higo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ parish priest witũ haroka Father Adisho na rĩu hena Father Kĩnuthia na inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra ona Kristiano no manyitĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa ngũhona nĩ njũĩ nĩ ngakena na nĩ ngakena mũno na nĩ ngũcokera rĩa mũico atĩ nĩ ngakena rĩrĩa ngona mathugumo makwa rĩngĩ na nĩ njũĩ ũndũ ũcio no wĩkĩke we na ũrĩa ũngĩ angĩikia kĩndũ hau pay bill-inĩ ĩyo nĩgetha athiĩ India na athondekwo na nĩ njũĩ Karangũ no ũgoka na nĩ ũgoka kũ witness gĩthuguma rĩngĩ tũgakena wa thuguma ta imagine tũkiuga atĩ namba ya Triza nĩ 0721 520 300 o rĩngĩ 0721 520 300 pay bill number nĩ 8057419 wĩkĩre rĩtwa rĩaku na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra o rĩngĩ tafadhali wĩtĩkĩre Karangũ nĩmeraga kiu wĩnakĩo no gĩtũigane Odo ningĩ andũ milioni 5 mangĩruta mũndũ ciringi mathabu ma naihenya andũ milioni 5 maruta mũndũ ciringi ĩno othe mauge twatũma pay bill-inĩ ĩyo ciringi ĩmwe tu ma ũyũ higo nĩ agĩa ũguo nĩguo ũcio nĩguo hinya wa rĩrĩ wa ũrũmwe ngũgĩ andũ milioni 1 mangiuga ũkũrara wĩ millionaire mangĩkũhe mũndũ ciringi Ngai amekĩrĩte wendo ona kana makinyo moige nĩ tondũ wa kwenda mũno mahe 10 nĩ nyingĩ tondũ na milioni 10 ndĩrakwĩra nĩ ciringi ĩrĩa ũkoraga thikũ ici nginya kahĩ karĩa gaku ndũngĩkahe ciringi andũ mangĩnyitana mena ngoro ĩmwe mauge twauga atĩrĩrĩ ciringi ĩno ĩmwe nĩ ya ngũgĩ ũngĩrara wĩ millionaire na nĩkĩo kĩratũma njĩre mũndũ ũratũrĩra o kĩu wĩna kĩo ikia pay bill-inĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ wĩkĩire Ngai no tha Ngai atũiguagĩra tareke ngwĩre ngũgĩ kĩrĩa gĩtũmaga njigue ndikũnoga na mbara cingĩingĩha nĩ tondũ niĩ nĩ tha Ngai anjiguĩrĩire akahe thayũ akahe ũgima wa mwĩrĩ koguo maũndũ maya mangĩ mothe maroka rĩ ona korwo moka ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ reke ndore the bigger picture atĩ niĩ tarĩu tũkiuma haha rĩrĩa tũkũrũgama hau nĩ ũkuona ndecembi ũguo nyambe thiĩ ngamatue tondũ no ndĩraigua tũmaĩ tũtũ ngũnyuĩte na tũrĩa tũngĩ ngũkĩnyuĩte na hau rĩ nĩ ndĩraigua kamũhuko kau rĩ nĩ kaihũrire no no igua mĩaka 9 kamũhuko gake ka mathugumo gatirĩ kagĩa mathugumo koguo ona maakinya kũrĩa India ona rĩrĩa kaigua ma mbere nĩ gakamaka nini kari gũgwathiĩ atĩa kamba kũharĩrĩrio koguo andũ nĩ matiga gũtĩkaga maũndũ maya lightly atĩ o gũthuguma tu
asa ucio ndu wa magegania muno no turingire mundu umwe kiama hondu riria Jesu ari guku aringaga ciama ndu makanithu no turinge kiama na kiria Ngai atuhende akorwo ni ciringi imwe we miheane tu na wendo miheane ngugi ngwire undu umwe ni niki gitumaga tari kuma rucio ni ukuona maundu maku Ngai ni akumarora muno ukoraga kambuni cigigwita cikauga ni cikwenda gugutua brand ambassador why tondu Ngai aroraga ngoro Ngai ni onaga atiriri koguo mundu uyu ri agikorwo ni aratiga maundu make nigetha athii akarore matrizari ni ngoga kurora make ona ningi ndamuteithia ni muberethi wa andu aingi we kwera mundu heagwo ni ciake iki hari mundu anafuriza kufuriza tu imagine kufuriza ni kukombo nigetha uheane kanitha wa Makedonia waheanaga kuma wagi-ini wao wagi-ini ni kuga atiriri ni ndiuma na mai mangi no ngunengere maya ni njage kunyua no gukuhena mundu rauga atiriri ni ndigutuma ciringi ciakwa 10 to no cio ndinacio tamaka icio 10 no cikuringire kiama tondu ithu tutinoka gukuringiriria undu ungi tuoka gukuringiriria wike wega tondu wega ni urihaga reke itunyitirire muiritu uyu niguo miaka 34 tungigacemania nake na miaka 70 ni akaugaga ndakinyite nuthu ya miaka iria ndari nayo hindi iyo ndaci ndina 70 tondu maisha after transplant macokaga nomo tiga no kunyua dawa ri na kunyua dawa ndungikimaka tariu korwo muiritu uyu turaria ati ndari na dawa cia mweri I know it is expensive no ko ni dawa turaririria ri iyo ni njirengi tondu na mundu uri ungi ukihuthagira dawa ta ciake ri no athia mwiri atiriri tondu ciakwa ni thiru ri nengera I have got to dina rwaru akwa eri mundu witagwo DJ Triple na Ken Karanja wa kuria Gatanga eri maracenjirio higo last year jiguaga ona ni moranagia dawa iragutwara ndia ciaku ciina side effect tondu aya ni matwikire riu arata tondu wa kugerera thina umwe korwo ni dawa turethera triza ona family no yuge atiriri ona kamugunda karia matigitie riu ni megukiendia monere mwana wao dawa to dawa stire na goro muno compared na transplant na tondu transplant ina goro ni no njuge haru thirikari to ni natuthamiri iraturuta kuma kwi NHIF iraturehe no engi angeretwo ndu agasha korwo ceo nayo no irugamirire transplant na dawa ta imagine na dawa ta imagine ati mundu wina kandi iyo ni arithiaga every month akaheo dawa uitungikena atia ona harambe no cigithirathire harambe cigugithira tondu taici andu mareka harambe ya transplant magacoka mageka harambe ya ya dawa na dawa ni expensive na dawa ici ngugi witu tondu ni wega andu mamenyema warikia tu kuheo higo kwambiriria hau nginya hindi ri ugathama guku thi ugutura uhuthagira dawa atisi ni ndathoma ati ni yakuhoria antibodies nigetha itikahure higo iria na no igua mothe ndathoma ro kaundu ndirakwira uyu for 14 years out of thiori yake ri iria ya mathina maria agereire ri riu experience iria enayo riu heanite ta twikire ndagitari ona tu discussaga na ndagitari nima mothe twathoma maundu maingi muno riu nani ndire hanari gijio nani ndio kaundu njui manya no guo na waigua mathugumo ni moka tiga kuhingiriria tiga kuhingiriria we thio meherie ukosaga infection in your urethra no na tari theru ukosaga infection na infection iyo cokaga na thiini igakinyira higo ciaku koguo ndugana hingi ugini uri weciria niki gitumaga atiriri waigua ungihingiriria mathugumo muno ri uiguaga ta mabatire nginya ha akiri damage your acos ona we kaundu uyu ra gatari andu matumire make no nginya tuikare tugithomagana no atuthomithie muno horo wigie kumenyera higo no horo after pressure we kwanja uraturira ragio ni tu pressure ugu na ndenda guthi kwi ndagitari you need to go and manage your pressure no tigane na maundu maingi muno jetikiria nyambendekirie kuheana muhotani witu wa mbeca wa mwisho tondu ni njui ici ingire tumuhete mundu tikirie kuoya thimu yake andika star 496 hash acoka ekira any amount kuma ciringi 70 nginya 1000 arikio uguo acoka athura box ma box 1 nginya box 6 riu we nwe tureta nigetha tukunengere mbeca kwina muhotani witu from star 496 hash na muhotani witu haha etagwo John Kamau Kimani we mwega
Kwaga biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wĩtagwo Rangaranga na Ikuru. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa ndumu na Lotto? Ĩĩ nĩ ngũingĩrĩte thimũ-inĩ. Ĩĩ. Ndahihinya *496#. Ndacagũra box namba 2. Ĩĩ. Ndaigĩrĩra $75. Ndona nĩ ndahotana 24,000 na 600. Ĩĩ. Ĩni. Congratulations mũhotani witũ wa ũmũthĩ na ũkĩigua wĩ sawa. Biũ nĩ mbere biũ. Ĩĩ thengiũ no gĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ĩni kabisa. Asante sana thengiũ. Asante sana ucio nĩ mũhotani witũ wa mũico tamerĩte tiga kũhanda no ũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra. Ningĩ twĩna Triza thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũrarũgama nake hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ arekwo kĩndũ gĩtagwo transplant, toguo tũrathiĩ na mbere gũtũkĩana rũgano. Namba ya Triza nĩ 0721520300. Mũikĩrie kĩndũ wa 1,000 wa 2,000 wa 3,000 kũringana na gĩya kũrathimĩte. No ũhũthĩre paybill number nĩ 8057419 account rĩmĩkĩre rĩtwa rĩaku na ũcoke wĩke ũtũme mbeca iria ũgũtũma nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Twakinya hau father witũ kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩna kũrĩ harĩ mwathani na wendi mwega wa andũ. Andũ metĩkĩre mahutio ngoro ciao. Nĩ ũndũ kĩndũ kĩrĩa andũ mekĩte maita maingĩ nĩ kũmia ngoro ciao na kũhũthia maũndũ. Kũhũthia na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhũthia maũndũ, especially maũndũ marĩa mangĩkũrehere kĩrathimo, maũndũ marĩa mangĩkũrehere wega wa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ngai akũgitĩre na agitĩre indo ciaku na agitĩre nginya maũndũ mothe thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, ona nginya mĩrimũ. Koguo iria ingĩhoya nĩ atĩ reke tũtuĩke andũ a wendi mwega, na wĩka mwega nĩ mũthithũ ũreigĩra, na mũthithũ ũcio nĩ mwathani ũngĩkũrĩha. Nĩ ũndũ mũndũ wa gũkũ thĩ rĩ nĩaga angĩkũrĩha, aca tiga Ngai we mwenyewe. Na koguo nĩ ũndũ Triza ũmũthĩ twĩ nake mũthenya ũmũthĩ na thabarĩ ĩyo yake ĩyo yatũtarĩria, reke ituĩke wega, reke ituĩke wendi mwega. Nĩ ũndũ weka wega niwe weka atĩa, niwe weika, na ndũgetĩkĩre ona ugacokerio ni mundu. Reke Ngai eke ciama ciake, reke Ngai eke ciama ciake. Nĩ ũndũ mwĩhoko witũ ũrĩ harĩ mwathani na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo na matiwe wĩcarĩirie nĩ Ngai ũkũhete. Ona icio ũrarega kũruta rĩ nĩ ũkũhete. Ngai ũmũthĩ angiuga nyegũcioya ũngĩka atĩa, ũngĩka atĩa? Koguo kĩrĩa Ngai akũhete ndakũhete gĩ gĩaku, Ngai akũhete nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ, na kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ gĩa kahinda. It's for a moment. Nĩ gĩa kahinda. No wateithia mũndũ, it is eternal. It is eternity. Nĩ eternity. Nĩ ũndũ mbeca iria ndĩ nacio thaa ici nawe wĩ nacio, rũciũ Ngai angiuga nĩ ekoya muoyo waku rĩ nĩ cigagũteithia. Ona macaka no nginya tũke, ona mũndũ athikagwo na mbeca ciake, ndũgĩra mbeca ciaku, no andũ mahothaga. No rĩu wateithia mũndũ ta Triza ũmũthĩ, ndũĩ mũrango ũrĩa wahingũra kũrĩ ikenero. Ndũramenya gatirisha karĩa wahingũrĩra Ngai nĩguo atonye thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Njũragia andũ atĩrĩrĩ, nĩ ha ũĩ Ngai ekũhĩtũkĩra kũrathime? Nũĩ nũĩ harĩa Ngai ekũhĩtũkĩra kũrathime? Na Ngai nĩmenya tũya kamweke nĩguo one wĩtĩkia witũ na ũtũũro witũ kana nĩ ciratwara kana nĩ ciratwarana. Nĩ andũ aigana mauga nĩ mendete Ngai, na Ngai wera Ngai nĩ ũmwendete akũrehagĩra magerio, akũreha kĩũndũ one kana nĩ wĩtĩkĩtie na ciĩko ciaku. Ayubu githĩ ndarĩ ho? Githĩ ndarĩ ho? Na ũrikene ciugo iria Ngai erire Saitani ucio ni wao, ni wakwa. Nake Saitani akauga atĩ nĩ ũndũ no indo iria wĩkĩte atĩa, nake Ngai akĩra Saitani mweherie indo ciothe no ndũkahutie muoyo wao, muoyo wake. Tuteithie Triza tumucokerie muoyo wake. Thank you so much. Nima otogu father rigane kule kile turarikiririo ringi nike rita rĩa mũico nigetha nguhe paybill na namba ino nigetha turugame na ndungata ino. Ringi namba yake ni 0725 cha mutwikirire nigetha mwirori 0721 520 300 no thi wa paybill wandike 8057419 usoke wikira account rimikire ritwa rĩa kuri mundu wothe riu wi hau uguo katika kipindi cha Lala Salama
nigetha turugame na ndungata ino ya mwathani tuikie kindu mundu wikure guothe uri turugame na tuheane nigetha Triza maundu make mothe matuike makora makigaca ni njui ngai ungi ona amurehete haha ena gitumi gia kumu uplift na motore thini wa gikiro kiria kingi na ni njui no tuguthi na mbere na kurugama nake uri namba yake ni 0721 52300 no thigwa pay bill wandike 8057419 account mwikire ritwa riaku ona kuri uri na tugucokia ngatho cia manya muno Tiza ni kwenda kuhe mweke uyu nigetha wiyarie kuri andu aya nigetha tukirikiririe. Thank you. Niĩ no nyende gucokia ngatho kuri mundu wothe watwirorera na no hope mundu ni athoma kaundu kamwe kana twiri toguo athoma ngugi no nyende kwihoya tu muthie na mbere na kunyitirira na munyitirire biu nginya riria ngahona nigetha nyone mathugumo maria ngumwiraga na hote kuhona no na thirikari nayo no nyende kumiuria ituteithiririe taru ni roire sha taru tha ici ni rarehire sha ina transition itarahota kwireweka turariha cash dialysis for the last 2 weeks ndihite cash kuma October riria yambiriirie niki ni tondu matihotete guteithiriria thibitari ici turekirwo dialysis cihote kuona accreditation ya SHA eno. Why are they doing that? Kana marakienda tukue because we are unproductive. Uguo ni uru ni maetekire tu tondu ona ithui tariu ni ngihona no nduike productive no hote kuoya mugunda gwitu hote kurima kana nyumirie gathoko hau bara ndinageria andu nyeni nigetha ngahota ku make a living of my own cia kugura ndawa na cia guteithiririo na gwitu. Koguo no nyende kwira mundu wothe uratwirorera andeithie nigetha hote kuhona na nigetha hote guikara uturo wakwa ndi nomo na njiguage wega tondu gutire mundu wendete na reke ngwire murimu ugima mwega wa mwiri ni ta utonga na niguo utonga uria munene thiini wa thi na niguo ngukiuga no nyende gutonga tha ici na ngwenda gutonga na kugia ugima mwega wa mwiri ringi back na ni njui ndaheo higo iyo ni experience ite miaka ena ndina higo iraruta wira na ni ndonire change nene muno hidio higo yarutaga wira no ahotete gucoka mwiri-ini maku ma kawaida ndacokete ona ndandikitwo ni Airtel na nikuo ndarutaga wira no riria ndambiririe kurwaririra ringi ona yo kambini yonire ndiri productive no guguikia njama guguikia na ti kwenda kwao ni tondu ini we nduragi produce anything na ndurahota kumahe kiria nduri na satisfaction thiini wa wira-ini wao koguo ngicoka tu ona mucii ngiaga wa gwika riu njikaraga uguo the only thing I do no guthie thibitari na gwiciria umuthi thibitari that's all in my mind koguo ngwenda kuhona na ni njui through you na mundu ungi nogi acio ukugaga ati mundu angihe ciringi yake ungi nogi ni nguhota kuhona na ni nguhota gucokereria uturo wakwa na no ngene muno ingihona uria ndimwirire ni ndirenda kuhona na ni njui riri nirio ihinda ria Ngai na riri nirio ihinda riria Ngai igite ni nguhona na ni njui ni nguhona wiyugire pay bill ucoke wiyugire thimu ciaku pay bill ni 8057419 8057419 iyo niyo pay bill yakwa namba yakwa ya thimu ni 0721520300 0721520300 iyo niyo namba ungienda ona arwaru aria mengienda guteithiririo thiini wa kumenya murimu na kumiririo tondu arwaru ni magivaga up along the way ukona mundu ararwara mwaka umwe iri akanogerera akenda gukua rekei twende gutura tondu gutura ni korwo wi muoyo ni kindu kiega thiini wa uturo ona ni ndiyumireirie miaka-ini mingi wata gukoretwo na mauritu maingi no nyende onao ona no ni contact ngaguteithia na ugi wa murimu uyu uria thomete with time ona na ni ndeithagia andu aingi ku inspire andu uria mangikara mena murimu wa higo na ona ithuĩ twicunge na tumenyerere higo citu ona cienini uguo ni irutaga wira munene muno uria ngwirire tariu ungiona